Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibandũ maganu ma Ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgocaga mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ na nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuothe mũrĩ haha, muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai kĩa igũrũ. Nĩ tuge ũũ tũturĩtie maru kana tũgaikara thĩ, tuge twĩ hamwe. Ithe witũ mwene hinya wothe, na ningĩ wĩ tha mũno, kwĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku, turata mbũri ciũrĩte. Na nĩ twĩkĩra ithuĩ ehia nyamarĩku, Ngai kĩrĩa kumbũra mehia mao arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa erĩire andũ na ũhoro wa Kristo Jesũ mwathani witũ. Na ningĩ Ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake, tĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũrĩa tũkũrũmĩrĩire na tũrĩa athingu, tũrĩa horeri. Amen. Nĩ tuge ihoya rĩa Mwathani karatathi 4. Ithe witũ wĩ igũrũ, tũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ thamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũre iromo citũ, Ngai hiũha gũtũhonokia. Ithe witũ arogocwo na Mũriũ na Mũtheru. Amen. Tũrĩ hau, mwarimũ nĩ ngwendaga hena kũ tũine Jubilate na gĩkeno, kana kwendaga tũine rũrĩkũ? Nĩ kanĩrĩrai Jehova inyuĩ.
magana merĩ na ikũmi na ithathatũ. Cokerithia Mwathani kwambĩrĩria o hau ĩmwe. Ũyũ nĩguo Musa aririe o kũu Araba kũringana na Sufi gatagatĩ-inĩ ka Parani na Tofeli na Labani na Oseredu na Dizahubu. Rĩrĩ kũu Horeb nginya Kadeshi Barinea, mũndũ agerete njĩra ya kĩrĩma gĩa Seuru nĩ rũgendo rwa mĩthenya 11. Na gũgĩkinya atĩ mwaka wa 40 mweri wa 11 waguo, mũthenya wa mbere waguo-rĩ, Musa akĩarĩria ciana cia Isiraeli agĩciĩra maũndũ mothe o ta ũrĩa erĩtwo nĩ Jehova aciathe. Na rĩrĩ, arĩkia kũhũra Sihoni mũthamaki wa Amori ũrĩa wa Heshiboni, ona Ogu mũthamaki wa Bashani ũrĩa watũire Ashitarothu o kũu agĩa ũhoro wa watho ũyũ o kũu bũrũri wa Moabi, mũrĩmo ũcio wa Jordan, akiuga atĩrĩ, Jehova Ngai witũ atwarĩirie akoiga ũũ, ihinda rĩrĩ mũtũrĩte kĩrĩma-inĩ gĩkĩ ĩrĩiganĩte, kĩgarũrũkei mũgwate rũgendo rwanyu mũkinye bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ wa Amori na kũndũ guothe kũrĩa gũkuhanĩrĩirie nakuo. Nakuo nĩkuo Araba, ona bũrũri ũrĩa wĩ irĩma nyingĩ, ona ituamba, ona mwena wa gũthini, ona hũgũrũrũ-inĩ cia iria, na bũrũri wa Kaanani, ona kũu Lebanon, o nginya rũĩ rũrĩa rũnene rwaruo nĩruo Farati. Atĩrĩrĩ, bũrũri nĩguo ũcio ndĩmũigĩire mbere yanyu, thiĩi mũkegwatĩre bũrũri ũcio nĩguo akaũhe Ibrahimu na Isaka na Jakubu o ene na njiarwa ciao iria igoka thutha-inĩ. Mwathani aramũcũcia. Thengiũ mũno Bĩbũ nĩ gũtũthomera cukuru ũcio wega ũguo, na nĩ tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũine rwĩmbo namba 28 rwa Timu na Zama. Thank you.
nake nĩ agaciria mũrania o ta ũrĩa mũrĩithi amũranagia ng'ondu na kũrĩa mwena wake wa ũmotho. Hĩndĩ ĩyo mũthamaki nĩ akera arĩa marĩ mwena wake wa ũrĩo atĩrĩ, ũkani inyuĩ mũrathiĩ nĩ gũkorwo ndarĩ mũhũtu na mũkĩhe irio, ndarĩ mũnyotu na mũkĩhe gĩa kũnyua, ndarĩ njaga na mũkĩhe gĩa kwĩhumba, ndarĩ mũrwaru na mũgĩũka kũndora, ndarĩ korokoro-inĩ na mũgĩũka kũrĩ niĩ. Hĩndĩ ĩyo arĩa athingu nĩ makamũcokeria mamũũrie atĩrĩ, Mwathani, twakuonire wĩ mũhũtu tũgĩkũhe irio, kana wĩ mũnyotu tũgĩkũhe gĩa kũnyua? Ningĩ rĩrĩ twakuonire wĩ mwendi tũgĩkũrarĩria gwitũ, kana wĩ njaga tũgĩkũhe gĩa kwĩhumba? Na rĩrĩ twakuonire wĩ mũrwaru kana wĩ korokoro-inĩ na tũgĩũka kũrĩ we? Nake mũthamaki nĩ agacokia amere, ngũmwĩra atĩrĩ na ma, o ta ũrĩa mwekire ũmwe wa ariũ a Hawa, ona arĩ arĩa anyinyi mũno maũndũ macio, ũguo nĩ niĩ mwekire. Hĩndĩ ĩyo nĩ akera arĩa marĩ mwena wake wa ũmotho atĩrĩ, mwaĩ kũrĩ niĩ, inyuĩ mũgwatĩtwo nĩ kĩrumi, mũthiĩ mwaki-inĩ ũtakahoreka ũrĩa ũthondekeirwo mũcukani na araika. Nĩ gũkorwo ndarĩ mũhũtu ndehĩrĩ gĩa kũnyua, ndarĩ mũgendi na mũkĩandarĩrĩirie kwanyu, ndarĩ njaga na mũtihe gĩa kwĩhumba, ndarĩ mũrwaru na ndarĩ korokoro-inĩ na mũkĩũka kũndora. Hĩndĩ ĩyo onao nĩ magacokia mamũũrie atĩrĩ, Mwathani, nĩ rĩ twakuonire wĩ mũhũtu kana wĩ mũnyotu kana wĩ mũgendi kana wĩ njaga kana wĩ mũrwaru kana wĩ korokoro-inĩ na tũtigũtungatĩre? Hĩndĩ ĩyo nĩ agacokia amere, ngũmwĩra atĩrĩ ona nama maũndũ macio o ũguo nĩ niĩ ekire. Nao andũ acio nĩ magathiĩ kũrĩa ũherithanagĩrio tene na tene, no rĩrĩ arĩa athingu nĩ magatonya muoyo-inĩ wa tene. Ici nĩcio ciugo cia Mwathani. Nĩ ngatho Rĩrinda nĩ ũndũ wa gũtũthomera ciugo icio wega ũguo, na nĩgetha tũtikanatuĩke amwe acio magaikio mwaki-inĩ, nĩ tũkwĩririkania maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie na njĩra ya kuuga wĩtĩkio wa atũmwo, tũrũgame na igũrũ ithuothe tũrũgame mũthenya wa Kristo, tuge twĩ hamwe. Nĩ njĩtĩkĩtie ũrĩa mwĩrĩ wothe ũrĩ wa igũrũ na thĩ, arĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa ũmwe, Mwathani witũ, waciarirwo nĩ Joseph Mariamu, wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩohwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa nyũmba akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mũnene arĩa na arĩa makuĩte. Ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, naguo kuonerwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na ithuĩ, tũhoe. Mwathani tũiguĩra, Mwathani tũiguĩra, ithe witũ wĩ igũrũ, Mwathani yonanie tha ciaku kũrĩ ithuĩ, Mwathani rathima athani aitũ, humbĩra na ũthingu ndungata ciaku, Mwathani honokia andũ aku, Mwathani tũhe thayũ matukũ maitũ. Nĩngũri kwesta evangelist tũthomere aya ũmũthĩ. Ngai we waihũrĩirie andũ arĩa matarĩ Ayahudi mũrũguo, ũrĩa waciarirwo wa mũmwe na ũndũ wa kũmonia njĩra ya njata, gũtiga gũtũma atĩ ithuĩ arĩa tũkũũĩ rĩu nĩ ũndũ wa wĩtĩkio witũ tuone gũkena kũrĩ hinya waku ũigĩirwo nĩ ũnene nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen.
Tuthi na mbere na mahoya nigetha tuhoe Ngai atuhe thayu na ngoro ciitũ tũkorwo tũkĩhoya Ngai atuhe thayu kwanja mwaka wa 2022 bũrũri-inĩ witũ. Ngai atuhe thayu mathukuru-inĩ maitũ marĩa maracinirwo mũno mwaka ũcio ũrathirire. Ngai atuhe thayu mĩciĩ-inĩ itũ kũrĩa tũkoretwo tũkĩigua maũndũ maingĩ mũno ma kũguoyohia ma nginya aciari na ciana makĩũragana. Ngai atuhe thayu kũrĩa tũrutaga wĩra nigetha tũkarathimĩka. Ngai atuhe thayu ngoro-inĩ ciitũ nigetha tũkahotaga kũruta mawĩra maitũ na kũmũgoca tũrĩ na thayu. Rekei tũhoe tũrĩ hamwe nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone mũrũtagana ona ningĩ wĩra waku ndũhanĩrĩire mũno. Tũthiĩ mbere ithuĩ ndungata ciaku twĩnyitĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ nigetha tũkĩhoka kũgitĩrwo tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wahingũrĩtwo nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Tũthiĩ na mbere na kũhoya Ngai atũhe wega wake. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, wee Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũũrĩtie ũgatũkinyia kahinda gaka nĩngwenda kũria praise and worship. Mũke mũtũtware mbere ya Ngai na kĩgoco, mũke cigatie marĩa mothe tũcikuanĩria, na twarĩkia session ĩyo na nĩtũkũmĩtũma kũrĩria nĩ ũndũ wa mathaa. Nĩngũria ithe wa Kanjabi ũtuhanĩrie mahoya maya mothe ũgĩtũtwara mbere ya Ngai tũkĩoya bũrũri tũkĩoya kanitha, ũgĩtũtwara mbere ya Ngai tũkĩoya bũrũri tũkĩoya kanitha, ũgĩtũtwara mbere ya Ngai tũkĩoya bũrũri tũkĩoya kanitha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kugoca Ngai nĩ tondũ nĩagĩrĩire kũgocwo. Ngai tũmũhũrĩre makobi ũguo yo
othe tũrĩtio gatukinyia mũthenya ũyũ wa kiumia nĩtũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ, nĩ ũndũ wa ũgitĩri ũrĩa tũgitĩrĩte, nĩ ũndũ wa gũtuonia ũtheri rainĩ, gũtũgitĩra rĩrĩa twĩ mĩciĩ. Mwathani nĩtũkwenda gũgũcokeria ngatho, nĩtũkwenda kũhoya nĩ ũndũ wa kanitha witũ Mwathani ũyũ wa All Saints, na tũcoke tũthiĩ thĩinĩ wa makanitha maitũ mothe kũrĩa andũ magomanĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa diocese. Nĩtũkwenda kũhoya nĩ ũndũ wa atungatĩri aitũ, nĩtũkwenda kũhoya nĩ ũndũ wa bishop witũ, na nĩtũkwenda kũhoya nĩ ũndũ wa archdeacon aitũ na othe leaders na andũ arĩa othe matungataga nginya evangelist na andũ acio angĩ othe. Mwathani nĩtũkwenda kũhoya kĩrathimo gĩaku, wĩtĩkĩre kũmahe ũũgĩ, wĩtĩkĩre kũmahe hinya na maũndũ ũrĩa magĩrĩire. Mwathani tũheage wĩtĩkio ũrĩa wa ma, tũheage maũndũ ma ũũgĩ, tũheage maũndũ ma kwendana mũno Mwathani. Na ũhoro ũcio wa kwendana Mwathani rĩmwe nĩ ũthiaga ũgatharana, no nĩtũgũkũhoya twĩ kanitha ũyũ wao wĩtĩkĩre gũtũhe wendani, twendanage na tũtwaranage na tũrutage indo citũ nyingĩ nĩgetha tũgagũtungatagĩra. Mwathani ikaranagia hamwe na ithuĩ, twaranaga na ithuĩ Mwathani, nĩtwakũhoya twĩtĩkĩtie na tũĩ atĩ nĩ ũrĩtwaranaga na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, na no ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tũhinge session ya mahoya tũkĩhoya tũrĩ hamwe igũrũ rĩa mũtheru Chrysostom karatathi 13. Ngai mwene hinya wothe rĩu tũkĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaitha na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ atĩ rĩrĩa andũ erĩ kana atatũ makomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku, nĩũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani na gũtũme ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya, o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũmenye ũhoro waku wa ma, na tũkona atĩ gũkũ thĩ, na tũkona tũtaragia matukũ. Kahinda gaka nĩ kahinda kega kĩanjĩrĩria mwaka, twanjĩrĩirie na kũhingia wathani wa Ngai ũrĩa twĩraga tũkareha gĩcunjĩ cia 10 nyũmba-inĩ yake, tũkarehage iheo citũ cia gũcokia ngatho nacio, tũkarehage iheo citũ cia magetha ma mbere. Na koguo andũ arĩa meharĩirie gwĩka ũguo nĩtũkũmũhe kamweke tũrũgame na igũrũ tũine rwĩmbo rũrĩ na rwĩha project maiko maku wĩ Ngai. Tũrũgame na igũrũ, mũndũ wĩna icio ndagweta airehe. Yeah.
Tuhoe. Ngai mwega ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo, nĩ ngatho tũragũcokeria na tũgakombania ona tũgũkenera nĩ ũndũ wa wĩhokeku waku Mwathani, na nĩ ũndũ wa maũndũ manene na magegania twĩtĩkagĩra na marĩa tũngĩra haha mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ kiumia gĩa kerĩ kĩa mwaka ũyũ mweri ũyũ wa Mwathani, tukiuga nĩ tũkuonete this far glory mũno makĩria Mwathani, tũkĩnyitanĩra na ndungata ciaku aya Mwathani thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku Ngai, tũgĩkũhoya Mwathani nĩgetha ũmaririkane o ũmwe wao Ngai, toguo matuĩka a gwathĩkĩra maathani maku matheru Mwathani, ũhoro wa kũrehe icunjĩ ciao cia 10 thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai, ĩtĩkĩra kũmaririkana Ngai, no meke wega meke maũndũ manene Ngai, ciĩranĩro iria wĩranĩire thĩinĩ wa maandĩko maku cituĩke cia gũkinyanĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, ũkĩmakũmĩra cianangi Mwathani, iria itangĩheanwo nĩ mũndũ wa thĩ Mwathani Ngai, ũkĩmarathima makiumagara na magĩcoka biacara-inĩ ciao na mawĩra-inĩ mao Mwathani. Let your favor be their portion, O King of glory. Nĩ tũĩ Mwathani mwega, we nowe ũngĩka maũndũ maya Mwathani, na nĩkĩo Mwathani twamaheana na kũrĩ we. Marathime hamwe na nyũmba ciao, marathime hamwe na ciana ciao, marathime na arĩa othe metanĩtio nao Mwathani, na nĩgetha matũũre makwendete, matũũre Mwathani magũtungatĩire, na matũũre Mwathani maugĩte na mawe Ngai wa, na nĩ wega na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo twahoya na twetĩkia. Thank you, Evangelist. Kahinda gaka nĩ kahinda kega twĩthagathage ngoro citũ, tũigue ũrĩa Mwathani arenda gũtwĩra, na tũkũreherwo kiugo nĩ Evangelist witũ na nĩ tũmũĩ ithuothe, na nĩgetha twĩharĩrie kũigua kiugo gĩkĩ, tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo namba 66, kiugo gĩaku Ngai. Tũrũgame. Watũhe wa kũigua kiugo gĩaku, ndagĩkũhoya nĩgetha roho waku atuĩke wa kwaria, na nĩgetha Mwathani tũtuĩke a kũigua ũrĩa wendete tũigue mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, thĩinĩ wa Jesũ Kristo twahoya na twetĩkia. Amen. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Happy New Year. Nĩ tũgũkena nĩ ũndũ wa kũmuona o rĩngĩ, ona kuonana mwaka mwerũ. Though ndiũĩ, by the way, mwaka ũtigaga kweruha wakinya thikũ cigana? Ũmũthĩ we are in the 9th day. No mwerũ? So we continue. Happy New Year. Tũkũgatha Ngai mũno nĩ ũndũ wanyu na tũkamũkaribisha mũno handũ-inĩ ha Archdeacon. Ndĩmwĩre karibuni sana. Amwanyu ndĩrona ona tũtiĩrĩga kanitha, but na ngona wĩ ũndũ mwega
wa gũka nyũmba-inĩ ya Ngai nĩgetha tũnyitanagĩre tũmũhoe na tũthiĩ na mbere kũmweterera agĩrwo. Atirikon ndarĩ hamwe na ithuĩ but nĩ uma gũkũ rũcinĩ thingati na ũngĩ hau nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Tũthiĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa tũragayana na ta ũrĩa tũkoretwo tũkĩmwĩra kuma all last week in the entire diocese kana diocese ĩno itũ yothe nĩ tũkoretwo na muoroto kana thimu ĩrĩa tũhetwo, thimu ĩrĩa tũraririkanio ithuothe atĩ nĩ mwaka wa gũikara mũtũrĩre wa last year. Nĩ tũrarĩ na ihinda rĩa gũthathaiya Ngai, mwaka wa kũ-worship Ngai na kũmũtungatĩra na indo citũ na maũndũ marĩa mangĩ mothe, but mwaka ũyũ tũraririkanio rĩu maũndũ macio tũrathomire last year, maũndũ macio tũraiguire last year, tũtuĩke a kũma put into practice, tũtuĩke a kũmeka nĩgetha Ngai atuĩke we wa kũgocwo nĩ ũndũ wa maũndũ macio. Na tũgakorwo thĩinĩ wa mweri ũyũ wa Januari nĩ tũratongoria mũrango wa mbere kwanjĩrĩria actually kamũhari ga gatandatũ na ka mũgwanja, Deuteronomy. Nĩ ingĩoria Peter ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ no nĩ ekũnjĩra twarĩkia. Okay, ĩyo mũrango wa mbere kamũhari ga gatandatũ na ka mũgwanja. Na kamũhari ka mũgwanja kararia ũhoro wa rĩrĩ, kararia ũhoro na Gĩthũngũ karauga break camp and advance. Ciĩ rũgendo-inĩ cikiuma bũrũri wa Misiri na magĩtuĩka a gũthiĩ o kahinda karĩ karaihu, kahinda gatangĩnyihĩra mĩeri 3, na gũgĩkinya ihinda rĩrĩ makinyire hau kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai, hau magũrũ-inĩ makĩo. Na hĩndĩ ĩyo makinyire hau rĩ, na maikara ho magĩgĩikara o biũ, tondũ nĩ tũkuona nĩ maikarire ihinda rĩa makĩria rĩa mwaka mũgima hau kĩrĩma-inĩ, hau magũrũ-inĩ ma kĩrĩma. Na at some point gũgĩkinya atĩ makĩriganĩrwo atĩ hau tiho mathiaga. Bwana asifiwe. Gũgĩkinya makĩriganĩrwo atĩ hau tiho mathiaga, atĩ he kũrĩa merĩirwo. Ũngĩthoma mũraini wa kanana hau ũguo kĩanda, he kũrĩa maithe mao merĩirwo, bũrũri ũrĩa merĩtwo makaheo, bũrũri ũrĩa werirwo Ibrahimu, Jakubu, bũrũri ũrĩa Musa rĩrĩa erirwo nĩguo akamatwara. Na rĩrĩa makinyire hau matuĩka a kũiganĩra, nĩ matuĩka a kuona maũndũ mothe ta magĩrĩire. Gũgĩkinya hĩndĩ na Ngai akĩaria na ndungata yake, akĩmwĩra kana akĩaria na ndungata yake, na ndungata yake agĩtuĩka wa kũmaririkania atĩ haha tiho mwathiaga. Bwana asifiwe. Haha tiho mwathiaga, he bũrũri ũrĩa mwerĩirwo, he bũrũri ũrĩa wĩ wanyu kĩũmbe, na no nginya mũtuĩke a gũthiĩ na mbere. Break camp and advance. You know, ciana cia Isiraeli hĩndĩ ĩyo ciĩ hau kĩrĩma-inĩ nĩ ciatuĩkĩte cia kũiganĩra, nĩ ciatuĩkĩte cia kuona maũndũ mothe. Na rĩrĩa ndĩraroraga ũhoro ũyũ, ndĩrona nĩ ũhoro wĩkĩkaga nginya thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Kwĩ hĩndĩ gũkinyaga tũkona maũndũ mothe ta magĩrĩra, na tũkariganĩrwo kũrĩa twaumĩte, na tũkariganĩrwo kũrĩa twathiaga, na tũgatuĩka tu a kũiganĩra hau. Tũkĩaria na mũndũ ũmwe tũraragia ũhoro wa COVID rĩrĩa yokire, na rĩrĩa bũrũri watuĩkire wa kũhingwo, na rĩrĩa kwarĩ na ikuũ nyingĩ mũno, rĩrĩa twarĩ affected na njĩra nene mũno, kila mũndũ gũtirĩ ũtaririkanaga kũhoya. Kila mũndũ nĩ hakuhĩ twanjagie kũmiuga na mũtwe. All of us mahoya marĩ part and parcel ya mũtũrĩre witũ, to a point nginya twaugaga kanitha ũngĩhingũrwo andũ othe megũblock kuo, ona gũtirĩiganagĩra andũ. But o ũrĩa matukũ mathire na mbere, o ũrĩa twathire tũkĩhana to twamenyera ta COVID tarĩ part of our lives, hĩndĩ ĩrĩa tuonire atĩ ona kwĩna njĩra ingĩ cia gwĩka maũndũ, tũgĩtuĩka ta tũiganĩra na tũgĩtuĩka ta twĩ at our comfort zone. What is happening today? It's happening, it's coming back. Bwana Yesu asifiwe. Rekei tũtige gũtuĩka a kũhana ta twaiganĩra, tũtige gũtuĩka ta twa appreciate maũndũ ũguo matariĩ, me mega kana me moru, tũtige kũmetĩkĩra na gũikara oro ũguo marĩ, no twĩtĩkĩre kuga it can be better than it is. Ndĩrenda kũtũmĩra ciugo ciĩ haha, ciugo aingĩ aitũ tũkũ-relate nacio, na twana ciuga, ciugo ciugaga atĩrĩrĩ na Gĩthũngũ, let's take it
to the next level. Bwana asifiwe. Let's take it to the next level. Rekei tumitware kana tutware miturire itu to that other level. Tondu haha turi tiho tweteirwo. Haha turi, when we look at our businesses, tukirora biashara citu haria iri, hau tiho ciagiriire gukorwo. Bwana asifiwe. Tukakuiganira hau. Rekei tutige kuona ati ciana ciakwa ni njega tondu ni ithiaga kanitha. Rekei tutige kuona ati ona itura riria njikaraga ni riega na tutuike a kuiganira hau. Tutige kuona ati ona kanitha witu ni mwega na wi ngumo njega, ona ni muthaka na wina tradition njega muno, na tutuike a kuiganira hau. Ihinda ni ikinyu tutuike a kuona ati haria turi tiho twaria mwaka, haria turi tiho twagiriire gukorwo. Ta Kristiano rekei tutige kuiganira ati to ni twahonokire, ati to ni twabatithirio, ati to ni tuthiaga kanitha. Rekei tutige kuona ati to nie ni thomaga Biblia ati maundu ni mega, ati ni twiganiire. Rekei tuigue uria Roho arauga na tutuike a kwenda guthie hau hangi, tutuike a guthie to the next level. Tondu uria kuri ni ati Ngai ndatombire tuikarage oro uguo maundu mahana. Ni ithuĩ twendaga gutua haria turi ni tuiganiire, ni ithuĩ twendaga gwitikira mathina maria twina mo ati ni uyu ni murimu wakwa, ni we ni ndarwarire, ciana ciakwa niguo ikoragwo. Turarikanagio kana riria tugwikiriro bana iyo ni ukuona we can take those small steps of faith, no tuoe makinya macio manini ma witikio na tutuike a kugarura maundu thiini wa miturire. Twitikie ati twi thigari cia Jesu na tutietete guikara tu o hau turi, ati hau twakinyire tutietete guikara o hau. No toguo ciana cia Israeli cierirwo ihinda ni ithiru ria guikara hau magoro-ini ma kirima. Ihinda ni ithiru ria guikara o uguo maundu matari. We can try another way. No tugerie njira ingi, no tugerie gwika maundu na mwikire ungi to uria mekago hindi iyo, no tugerie gwika na mwikire ungi. No horo wa ma ni ati maundu no magaruruke. Tithio twatuito ati no ithuĩ no nginya tuikare uguo kwari kuma kiambiriria. Ithuĩ ti ithuĩ agwitikira ati hau twakinyire cirio horo wa go stagnate kana horo wa guikara oro uguo maundu matari muturire-ini waku, in your family, thiini wa biashara yaku gwitikira tu ikarage oro uguo, thiini wa wira uria turutaga ati ndukarehe kaundu kangi keru. Remember aria mari kanitha Sunday on fast, taririkana iyo ria Archdeacon atwirire ono korwo ti undu munene ogwika gwaku, thie mawigurukie urute gitanda bedroom utware sitting, tikira tuweke kaundu kangi in a different way. Thie ukirute kana ukigarure ati mundu riu no ehinyiriirie nigetha ingire bedroom. Garura maundu. Stagnant waters nikuo tukoraga mosquito nikuo cikaraga. Can you imagine? Twatuika tu stagnant twatuika tuikarite oro uguo ta mai matarathie marionekaga tu mai macio matarathie nikuo mosquito nikuo mirimu iriuma na at times nikuo nginya gikuo kiriuma. Tu mirimu iyo yoka no irioka na maundu mangi moru. Hindi iria twaikara gutiri undu ungi mweru tureciria, hatiri undu ungi mweru tureka, bara no irikoragwo hamwe na ithuĩ turikoragwo na all the time ya kurora ucio ungi nikiekaga, ucio ungi ni kwathiaga, ucio ungi na maundu macio mothe. All these bad things ni ire tufuataga. But when we decide to break the camp and move, uhoro wa mani ati we shall be busy. Tawicirie muteng'eri agiteng'era ni akoragwo na time ya undu ungi o wothe, arikoragwo tu arorete about winning the prize. Meciria make na mwikire wake wa maundu he kiria arenda, he kuria arenda gukinya. Rekei mwaka uyu tukorwo andu matarenda guikara oro uguo. Tawicirie horo wa ngari itaumaga haria ri, tawicirie horo wa ngari iria cie Mombatha kuria ya dini. Those are the cars iria kugura rust engine. Hindi iria twatuika aguikara oro uguo, gutiri undu mweru tureka, gutiri undu turenda,
maundu maya mothe no maritukora na ti maundu mega maritukora no ni maundu tu magutucokia na thutha. Thie na mbere na uhoro uyu wa breaking the camp and advancing, wa taking it to the next level. Na njuge atiriri, tutirabatara gucenjia uria tugaga, but we need to improve on the quality and the effectiveness of our methods. Tutirabatara kuma Anglican, ndurabatara gutiga mucii waku, ndurabatara kana no uhote gucenjia ciana icio ciaku woe cia jirani. Tutirabatara, but we need to work on them. We need to work on the methods. We need to work on our effectiveness of our methods. Nigetha maundu matuike ma kugaruruka mwaka uyu. Tutire turakinya kuria tuthiaga. Tutire turakinya kana tutire turaheo kiria twiriirwo ni Ngai. Tutire turarikia kuguthagutha mirango. Tutire turarikia. The Bible says kana Biblia irauga thiini wa Mathayo 7:7. Tuthie na mbere kuringaringa na mirango ni kuhingurwo. Tuthie na mbere gwetha na nitukuona. Tuthie na mbere gwetha. Bwana Yesu asifiwe. Tutire turakinyira andu othe aria magiriirwo kuigua kiugo kia Ngai. Ithuĩ ta All Saints turi ona wira wa kuruta. Rekei tutige gutuika a kuiganira ni uria maundu mahana. Thiini wa Joshua 13 ukuona ni hindi iria ciana cia Israeli ciakinyire bururi wa Canaan. Ndenda kwaria na wewe urona ta ukinyite. Ciana cia Israeli iria ciakinyire bururi wa Canaan, bururi uria wari wa kiraniro. Maandiko magatwira atiriri ati hindi iyo Joshua ari na miaka 90 na one na miaka 90 Ngai akimumurira na akimuririkania mutanakinya bururi uyu wa kiraniro ni muraruite na athamaki angi 31. They had fought with 41 kingdoms, 31 kingdoms. Na monaga riu ni matoranitie, but God reminded them, Ngai akimaririkania that there was yet very much land to be possessed. Kwina maundu mangi maingi ungipossess. Bwana asifiwe. Kwina maundu mangi maingi mwaka uyu ungihota gupossess. Wetekira tu gucenjia your way, go improve on the way you've been doing your things. Hena maundu mangi maingi ungituika wa ku achieve mwaka uyu. Na horo wa mani atiriri, ungirora muraini wa 7 hau kianda, nigetha possess kana nigetha utuike wa kwinyitira maundu maya mangi maingi, tutirererwo ati maundu megukorwo memuteremuko mwaka uyu. Hallelujah. Tutirererwo ati gutigukorwo na nduma. Tutirererwo ati gutigukorwo na irima kana meikuruko. No uria kuri ni atiriri, tarora ciana cia Israeli murango ucio wa mbere 28. Meriro, they were giants. Kwari na those huge people, those giants, andu acio mari na hinya aria mangia face, acio no nginya mangia ruwire nao. They were enemies. Ni kwari na tho nyingi mangia korire rugendo-ini. Even you this year, there are enemies you will face. There are so many other challenges that you will face. And you need to take those small steps of faith. Nĩũrabatara kũgĩa na wĩtĩkio mũnene. Nĩũraririkanio atĩ nĩ kũrĩ ngoro kana tarora ciana cia Isiraeli. They were iron gates. Nĩ kwarĩ na andũ marĩ na matharaita ma hinya mũno mangĩabĩcire. I am here today to remind us that it won't be easy. Gũtigũkorwo gwĩ kũhũthũ. But when you have Christ in you, when you have God together with you, wakorwo na Mwathani hamwe nawe, you shall be able to overcome. Tuhoro wa mani ati maundu no marĩkorwo kuo. Ona ũhoro wakwa wa gwĩtĩkia, Bwana asifiwe. Ona ũhoro wakwa wa gwĩtĩkia no ũrĩgũkora. Yes, nĩ wĩtĩkĩtie Ngai. Tarora arutwo a Jesu Kristo marĩ nake na nĩ monete maũndũ marĩa ekĩte. Ciama iria maringĩte. Nĩguo nĩ ũkoretwo wĩ mũhonoku na Ngai anagwĩkĩra. No kwĩ hĩndĩ gũkaga, no keyũria ciũria. Does he really exist? Bwana asifiwe. There shall be all these things. No twetĩkĩra gũtwarana na Mwathani, twetĩkĩra gũkorwo na Ngai witũ, ũhoro wa ma nĩ atĩ nĩ tũrĩtorania na we shall be able to go
to the next level. Gerekeria jugia tereri. We have an opportunity. Tuina mweke wa evaluate idue ene. Tuina mweke wa take stock. The Maria oge Syria na Maria oge da mwaka oyo. Na Maria ogereire. Na Maria mana oka in your mind. Tuina mweke wa take stock. Na tuone which are the areas that we need to improve in our lives. Which are the areas that we need to improve as a church. Service here kidogo Reverend Gambo already executive. Amoria, what plan do you have for the church for this year? Na direda tuyo ulie idwothe. What is the plan that we have? Nemo bagore ko tuena guo wa kanitha mwaka oyu. You as an individual. Last week gehujia already aterere. Still waiting and asking. Ni atia kanitha gugwikira. Can't you change the narrative? Na uge, what can I do for the church? Ureda ogukaga o Sunday ugaikara thi ukaigua ukahujerio na maria mangi arafu ugacoka kainuka. Can't you change the narrative this year? Na uge nie mwaka uyu Bwana asifiwe. Daragio horo wa talents from the book of Matthew 25. Daragio horo wa adu aria the three servants aria maheirwo giuga atiriri, it's not about the quantity but the motive. Ithuothe no tukorwo tutiganaine, but your motive, your effort, Ngai atuhete effort iganaine. We no uhote ku work on your effort, kuonania I'm trying on things according to your ability. The three servants I do more this year for you to be able to overcome, for you nigetha tukirikia mwaka, when you shall be taking account, hedio tukirikia mwaka rio gakorwo ukirora, this and this has happened in my life. Remember, it's about your effort. Remember, it's about ririkana ni we kuonania ni atia urageririe, ni atia urajirie. Na tukiuga atere last week ate rekei tutige kuiganira in our comfort zone. Rekei tutige kuiganira. Let us take risk. Ndungata ici igiri ya mbere na ya keri, kiria giatumire makoro maachivete that much ni go take more risk. Uria wahetwo taranda 5 agitake risk ya guthii guci invest atowe kana ni ikaumia. Uria wahetwo 2 agitake risk atowe kana ni ikaumia. No uria wetigirire, uria wahetwo taranda 1 na agitigira agithii akimiiga nigetha akarehere munene wake uria yatarie. Mwaka uyu reke onawe ndugatuike ta ucio wa taranda 1 ucio retigira. Reke mwaka uyu geria wone kana ungifast thikũ 2 no ukue. Bwana asifiwe. Reke utige kwinyitithania nacio maugaga ithuĩ All Saints tutifastaga, ithuĩ All Saints tutiĩkaga ABCD. Reke we mũtũrĩre waku ũkorwo wĩ different challenges. When you shall take the small steps of faith, you shall be able to achieve a lot. Mũthuri ũmwe ndiĩ kana atongoretio nĩ Ngai akiuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa we watuĩka atĩ ũroraga o maũndũ marĩa mekĩkaga, kũroraga tu na thutha. Hĩndĩ ĩrĩa we watuĩka nĩ na kũu thutha tu ũroraga, hĩndĩ ĩyo ũkamenya nĩguo wanjia gũkũra. Bwana asifiwe. No angĩkorwo nĩ ũkoragwo na maono, angĩkorwo wĩna vision ya rũciũ, angĩkorwo nĩ ũreciria ũhoro wa rũciũ, not only Bishop Timothy atũririkanagia atĩrĩrĩ, before we go to heaven twina mũtũrĩre wa gũikara gũkũ thĩ. Wathani agocwo. Not only about going to heaven, but on a mũtũrĩre ũrĩa twĩnaguo gũkũ thĩ. Angĩkorwo rĩu we ndũreciria ũhoro wa rũciũ, ndũreciria ũhoro wa maũndũ macio, ndũrĩ na cioneki, ũkamenya rĩu no anjĩtie gũkũra. Na ũkamenya atĩ ihinda rĩrĩ kana ũmenye atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ hĩndĩ ya kũ-enjoy na gũkenera na gwĩtĩrĩra irathimo iria ciĩ mbere itũ. Tondũ Ngai arenda tũriganĩrwo nĩ macio maritũ tũgereire, arenda tũriganĩrwo nĩ the challenges iria tũfacĩte there before, na twĩtĩkĩre kwanjia mũtũrĩre mwerũ nĩ ũndũ kĩrĩa atwĩtĩire nĩ kĩa goro na nĩ kĩnene. Ngĩrĩkĩria njuge, let us be there and be determined. Rekei tũgerie o ũrĩa tũngĩhota to the next level. Angĩkorwo wĩ mũkristiano na mũtũrĩre waku wa kĩroho ũrĩ o harĩa wanjirie, hĩndĩ ĩrĩa wahonokire, reke wĩ challenge
na wĩtĩkĩre to take it to the next level. You need to work on your spirituality. Angĩkorwo last year ũrathomaga verse 5 cia Bible ũgakoma, angĩkorwo ũrathomaga chapter 1, geria kuongerera hanini. Put some more effort and try to make it even better. Some of us, ũrĩa twathomaga Bible 5 years ago, noguo gũtariĩ. Rekei tũcenjeke kuma ũrĩa gwatariĩ, atĩ noguo gũgũtũra, kana noguo gũtariĩ, na noguo gũgakorwo tene na tene. Ihinda rĩrĩ nĩ for us. We break the camp, we move forward. Angĩkorwo ndũrĩ warehe mũndũ ona ũmwe gwĩ Kristo, challenge yourself this year. Ĩra Ngai akũhe hinya, ĩra Ngai akũhe what it takes. Kaĩ arĩa mahunjagĩria andũ makahonoka karĩ kĩĩ makoragwo nakĩo. You can do it this year. Challenge yourself. Angĩkorwo ndũrĩ wathoma Bible, ndikwenda kũũria nĩ igana mathomete from cover to cover, from Genesis to Revelation. Ndĩrenda twĩ challenge mwaka ũyũ, purpose to do it. Na ndĩrenda gũkũassure atĩ your life shall never be the same again. Look at even your giving. Some of us, our giving last year, when you came, some of us actually even this year, that it shall be better, that I'm taking it to the next level, that I'm breaking this camp and I'm taking it to the next level. Some of us, the only time, it's only on Sunday. It's only on Sunday. Challenge yourself. Purpose to take it to the next level. Some of us, you just come, sit on the pew, then you complain ABCD. Challenge yourself to be part and parcel of making things happen in this church. Amwaito, Oriato Hoyaga 205, that's how we are doing it even today. And finally, how many of us, Mwakoyo, kana last year, Oragirina some memory verses from the Bible, or Gyuga off head. Kana some of us know yet to go to Sunday school. I want to challenge us and to ask us and to remind us, there is so much land to be possessed. Kwina maundu maingi muno Ngai atwirire. Muini wa rwimbo araina arauga atiriri, ati haha turi tiho tuthiaga, kana haha turi tiho twathiaga. Maya murona no marurume. Bwana asifiwe. Maya ni marurume. Burai hakuwe kura. Can you also share in the same? Uge hari ori muthenya wa umuthi. Those are just marurume. Ati ni urathie kundu kunene. In your spiritual life, in your physical life, in your family, in your business, decide, go take those small steps of faith. Na purpose ati maundu no nginya magaruruke muturire-ini waku. I desire that we can get to muthenya wa umuthi nigetha Ngai atwara Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru. Tũgũcokeria Ngai ngatho mũno nĩ ũndũ waku, our evangelist, nĩ gwĩtĩkĩra Ngai akũhũthĩre meciria maku na kanua gaku na kwĩharĩria gwaku nĩgetha ũtũrehere ciugo icio tũkorwo tũrĩ andũ erũ. Ngai akũrathime, akuongagĩrĩre nyingĩ nĩgetha ũkahota kũgayana na andũ ake. Na nĩgetha tũkindĩre ciugo icio na nĩgetha tũrehe mĩhothi ĩrĩa tũkũrehete, nĩ tũkũrũgama na igũrũ tũine rwĩmbo number 427, rũciinĩ tũhande mĩhothi itũ. Oh
kũndũ gwa kũruta wĩra. We Mwathani nĩwe ũhandaga biacara citũ na igakũra cia kũigithia. Tondũ kiugo gĩaku gĩtwĩraga atĩ we nĩwe Ngai ũrĩa ũtuonagia how to prosper. Nĩ ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa tũrutaga. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa biacara iria ũtũhete. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ciari ta brokaga igateithia aciari ao. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ mega ũtwĩkĩire. Na nĩ ũndũ wa maũndũ mau ũtũhete Mwathani na mbeca icio, andũ aku nĩ magaya ici marehe mbere yaku Mwathani. Twakũria ũciamũkĩre, twakũria Mwathani ũcirathime, nĩgetha ikĩruta wĩra waku ituĩke cia kũrathima andũ aku. Na nĩtwaririkana Mwathani angĩ ahinyĩrĩrĩku mũno ũrĩa gũtambũrũkia guoko arehe. Twakũria Mwathani ũririkane o mũndũ, nĩgetha okorwo nĩ biacara ĩrakua Mwathani ũmĩriũkie, nĩgetha okorwo nĩ wĩra arabutirwo Mwathani ũgĩkana ũguo nĩ ũndũ ũngĩ wa gwĩka, nĩgetha Mwathani ũtũinamũre. Tondũ ũyũ nĩ mwaka mwerũ Mwathani na tũretĩkia nĩ mwaka wa kĩrathimo. Amũkĩra ici Mwathani ikĩruta wĩra waku Mwathani, andũ aku makĩrathimwo marore igũrũ na makuone. Twakũhoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua o rĩĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo Mwathani na Mwokozi witũ. Bwana Yesu asifiwe. Rĩngĩ tũgũkena nĩ ũndũ wanyu twamwona makĩria mũrĩ aingĩ ũguo. Rĩrĩa tuona kanitha wĩna andũ aingĩ nĩ tũiguaga wega na tũkagatha Ngai. Koguo angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũka kana rĩngĩ nĩ ũraikarĩte ihinda inene mũno tokĩte, igua nĩ ũnyitĩte ũgeni na nĩ tũkenete nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Ndenda kũmũhe manĩrĩra marĩa twĩnamo marĩa nĩ manini mũno, na tũgetĩkia Ngai no egũthiĩ na mbere gũtwĩka wega. Nyanjĩrĩrie na ũhoro wa kĩrathi kĩa confirmation na gĩa gũbatithio, na njuge angĩkorwo wĩna mwana kana we mwene nĩ ũrenda kũigĩrĩrwo moko mwaka ũyũ ona kana gũbatithio, ĩtĩkĩra gũka wĩyandĩkithie kũrĩ niĩ kana gwĩ secretary witũ, na irathi nĩ tũkwanjĩrĩria ihinda rĩtarĩ kũraya mũno. Ningĩ nĩ tũramenyithio atĩ mũthenya wa mweri 20 mweri ũyũ wa Januari nĩ gũgakorwo na mũcemanio wa PCC 11 cia hwaĩ-inĩ. Arĩa magĩũkaga mũcemanio ũcio mũkĩbuku date icio na thaa icio. Nĩ tũramũmenyithia atĩ kwanjĩrĩria mweri wa kerĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩanjĩrĩria our pastoral visit. Koguo atongoria a matũũra mwĩtĩkĩre gũkamapunaga program kega mũno na gũtũmenyithia nĩkũ tũngĩcera, na ona angĩkorwo no wende tũgũcerere as pastoral team, Archdeacon, Reverend Gambo, myself na arĩa angĩ tũgũkorwo nao, ĩtĩkĩra gũtũmenyithia na nĩ tũkwanjĩrĩria ũhoro ũcio. Nao athuri othe nĩ maramenyithio atĩ nĩ gũgakorwo na retreat na seminar mweri wa Januari gũkũ kanitha-inĩ witũ kwanjĩrĩria thaa 8 cia mũthenya, na makorio metĩkĩre kũrĩha kana kũheana ciringi 300 o mũndũ nĩ ũndũ wa retreat ĩyo. Ningĩ nĩ maramenyithio atĩ athuri kana department ya kama nĩ mara next na nyũmba ĩrĩa Mothers Union marakire, na nĩ ũndũ ũcio o kiumia mũthuri o wothe oka kanitha nĩ arĩheanaga ciringi 20 gũthiĩ na mbere nĩgetha meharĩrĩrie nĩ ũndũ wa kũdevelop plot ĩyo. Na mũkerwo angĩkorwo nĩ ũkwenda more information ya ũhoro ũyũ, wĩtĩkĩre kuona mũthuri ũgwĩtwo Mr. Francis Kakoro ũrĩa arĩ we gũkũ All Saints. Manĩra maitũ mahana ũguo. Thank you for coming. Ngai amũrathime. Tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa hau atũkinyia, na nĩ ũndũ wa service ĩyo tuma nayo mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Olive Ngina, na Mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Nĩ nyendaga gũikara tondũ o mũthenya koragwo arĩ wa gũtũkuhĩrĩria. Tũkoragwo tũgĩkuhĩrĩria mũciĩ ũrĩa twĩragagĩrĩra wa matu-inĩ. Na nĩ ngũmũria mũthiĩ na wega, Ngai amũrathime na mũgĩe na wiki njega. Rwĩmbo rwitũ rwa mũthia nĩ rũu rwa namba 296 nĩ ekũndongoria Mwathani.